Angĩkorwo itanya rĩa Arutani ya kwiyeherania na kiama kia Arutani na tinire gukinyanira, o ni kuuga kiama giki gĩgũkorwo gĩkĩũrwo nĩ makiria ma mbeca iria kiamũkagĩra o mwaka niguo gukinyaniria mihang'o ya o muthenya. Arutani maugite matire na ũrũgamĩrĩri thĩinĩ wa bodi ya kiama kĩrĩa kĩbatie kũmatetera thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno gũtiga wĩra mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ. We have praised our demand at the National Office, at the Secretary General's Office. We have to be represented for us to continue subscribing to the union. I want to congratulate you for putting up spirited fight in the just concluded Knut by-elections despite all odds. You crisscrossed this country to solicit for votes in pursuit of your desire for the seat of the first national vice chairman. Your loss for this seat is a loss for the central region, but I want to say that this was an open design by those who are determined to lock out central region from the national leadership of this great union, which was born and bred in central region. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio, Patrick Karinga mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kia Knut mwena wa Nyeri nĩ ahotirwo thutha wa kwĩgwatĩra kura 801, mũng'ethanĩri wake akĩgĩra kura 963. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.